Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩĩgunyĩ, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩĩra, 'Thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna'? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, Tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, Tũrĩtooragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ũyũ Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩatũteithie. Nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wanaciehanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩĩgunyĩ, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩĩra, 'Thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna'? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, Tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, Tũrĩtooragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ũyũ Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩatũteithie. Nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wanaciehanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya rũma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kuoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Yeye ni baba yangu, yeye ni baba. Tũkĩhoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, we Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Indaramamashikaramakuyantoromomosia ribashikaramakuyanteramomosia rabi, tuiguĩre tha ciaku Ngai wa muoyo, tũkinyĩrĩrie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Toro ũcio mũriganĩtie Ramasese. Gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirio mũthiro wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu. Agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa 7 kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya rũma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kuoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Yeye ni baba yangu, yeye ni baba. Tũkĩhoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, Nĩ twakwambararia mũno, we Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindaramamashikaramakuyantoromomosia. Ribashikaramakuyanteramomosia rabi. Tuiguĩre tha ciaku Ngai wa muoyo, tũkinyĩrĩrie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Fellowship riganĩtie na Masese. Gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirio mũthiro wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Elija Mũtisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu. Agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa 7 kũrĩa Shiro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. Tugi wothe kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona hinya ũrĩa baba ũtarĩ wakorwo wonekana mũthamaki ũrĩ tha, no ũkũrekereria tu nĩ tondũ wa kwenda gwaku. Akwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twĩ nyũmba-inĩ yaku na athuri na atumia na anake na airĩtu. Ũyũ nĩ wagĩrĩru waku kĩgongona kĩa ma. Ici nĩ tha ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Baba witũ Jehova Ngai, korwo nĩ kũũrio kwa ũrĩa mũũru Mwathani, ona tũtingĩkuhĩrĩria mũromo wa nyũmba yaku. Ona korwo nĩ kũũrio nĩ maũndũ ma thĩ ĩno, tũtingĩkuhĩrĩria mũromo wa nyũmba yaku. Tondũ tũngĩrĩ mĩhang'o-inĩ itũ mũthamaki ya kũhang'ĩra maũndũ ma thĩ ĩno baba. Thengiũ nĩ mweke ũyũ ũrekereirie mũthamaki, o mweke ũyũ mũceke mũthamaki mũnene, o mweke ũyũ baba witũ Jehova Ngai ũtangĩiganĩra aingĩ mũthamaki ũrĩ tha. Twakwambararia na twagũtĩĩa, twakwĩnyihĩria na twagũcokeria ngatho. Thengiũ nĩ thikũ icio ihĩtũkĩte inya mũthamaki, ũmũthĩ nĩ thikũ ya gatano twĩ mbere-inĩ yaku Mwathani. O ũrĩa kũrakia baba, noguo tũrabatarana, noguo tũragũkuhĩrĩria Mwathani, noguo tũrabatara hinya mũtheru nĩgetha Ngai Ithe witũ tũthiĩ nawe Mwathani. Ndũgatũrekie moko baba witũ Jehova Ngai, tũkũnengerete moko maitũ tũteithie kũhotana mũthamaki, nĩ tondũ tũkinyithĩtie kĩrĩma-inĩ baba, na nĩgetha twĩonere bũrũri wa kĩĩranĩro. Mũthamaki mũnene baba, tũkawĩrirĩria na tũkawenda Ngai. Tũtingĩwona na tũtingĩwĩnyitĩra tũtangĩtugwo nĩwe Mwathani. Tũtingĩona bũrũri ũcio na tũtingĩwĩnyitĩra tũtangĩnyita hinya waku Mwathani. Tũtingĩnyita, tũtingĩona bũrũri ũcio Mwathani tũtangĩhotanĩrwo nĩwe mũthamaki. Twetie ũhotani ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na gĩa tha. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩ mbere-inĩ yaku Mwathani, ũgĩgũthaitha o rĩngĩ baba na mũthaithĩre wa mwanya Mwathani. Mũthamaki wa athamaki, nĩ tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Ũguo nĩguo kiugo gĩaku kiugaga baba. Ũtugi ũrĩa ũratũtugire na ira ũrarĩ wa ira Mwathani, na ira nĩ rĩrathirire. Rũciũ naruo tũtirũĩ, ti rwitũ mũthamaki wa athamaki. Ũmũthĩ nĩguo twĩ muoyo twĩ nja-inĩ ciaku kĩgongona, tũgĩgũthaitha baba wĩtĩkĩre tu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũhotani ũrĩa wĩna riri Mwathani. Amũkĩra rũgoco ruothe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku baba witũ, nakĩo gĩtĩo nĩ gĩaku Mwathani. Twagwo ho we wonekane mũthamaki. We ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani mũingĩ na ũkaiyũrwo nĩ ũhoti mũingĩ. Twagũthaitha twĩ mbere-inĩ yaku na twĩ nja-inĩ ciaku mũthamaki. Kĩambĩrĩria nĩwe baba, gĩtagatĩ nĩwe mũthamaki, kĩrĩkĩro nĩwe Mũrungu mwene hinya wothe. Mothe nĩ moko-inĩ maku baba twamaneana. Oiga Ngai tũrĩithie baba no tũgitĩre nĩ tondũ ũrĩithio nĩ waku. Na nĩ thengiũ Ngai nĩ ũgitĩri ũrĩ. Kĩrĩkĩro nĩwe Mũrungu mwene hinya wothe. Mothe nĩ moko-inĩ maku baba twamaneana. Oiga Ngai tũrĩithie baba no tũgitĩre nĩ aku. Na nĩ wĩgeitha na gũkwarĩrĩria mũthamaki. Warĩtĩkĩra Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ tũĩ maciaro nĩ mekuonekana mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũĩ hinya nĩ ũkuonekana mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũĩ Ngai nĩ ũkũrũgama baba ithenya-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na ithuĩ nĩ ũgũtũhe hinya tũrũgame ithenya-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ ũgwĩkĩra magũrũ hinya mũthamaki wa thamaki. Nĩ ũgwĩkĩra mĩmero hinya mũthamaki wa thamaki. Ona maitho maitũ nĩ ũkũmekĩra hinya mũthamaki. Twakwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũguo baba watũrokeria ũhoti waku Ngai. Noguo mũthamaki na ithuĩ twahoya twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki, ũrĩa tũgwĩka ũgũkenie kĩgongona, ũrĩa tũkuga ũgũkenie mũthamaki, ũrĩa tũgũkwĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ, awa wĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno mũthamaki, twakwambararia mũno, twagũcokeria ngatho, twakwĩnyihĩria na twagũthathaiya. We nĩwe ũrĩa mũtheru mũno, we nĩwe ũrĩa wĩ hinya mũno, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũũgĩ ũngĩ ta waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Twakurĩrĩra twĩ kĩgongona-inĩ, mũthamaki wa thayũ, mũthamaki ũrĩ riri, mũthamaki ũrĩ hinya. Ũkĩtunga Ithe witũ wa tha, nĩgetha wĩke ũndũ mũthamaki, nĩ gũthoma tũthomaga thĩinĩ wa kiugo gĩaku, tũkaigua ũrĩa wĩkaga na waneka. Awa tũkwenda wĩke rũcinĩ rũrũ, na wona weka mũthamaki wa thayũ, ngumo na ũgoci nĩ igũgũcokerera, kĩrathimo nĩ tũkwĩgwatĩra twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki. Kĩambĩrĩria nĩwe mũthamaki, kĩrĩkĩro nĩwe mũthamaki, gĩtagatĩ na githĩ towe Awa. Twagũthaitha Awa mũthingu, wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri, ndũkaithe ũthiũ waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Na githĩ gũtirĩ na arĩa warĩrĩirie Awa, na nĩgetha maigue mũgambo waku. Na githĩ gũtirĩ na arĩa warĩrĩirie Mwathani kĩgongona kĩa matu-inĩ, morĩtwo nĩ mwĩhoko, morĩtwo nĩ thayũ. No atĩrĩrĩ, mũthĩnjĩri mũnene, we nĩwe ũrambĩrĩirie wĩra thĩinĩ wa ngoro ya Awa mũthingu, na ũraiga nĩwe ũroka kũũrĩkia. Inya ũrĩa ũtungataga kĩgongona-inĩ, nĩtwaũrĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũhoti ũrĩa ũtungataga kĩgongona-inĩ, twawanĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na thwariga ikĩanĩria ithima cia maĩ mega, tũgĩgwĩtaga Ithe witũ. No ũrĩa Jesu arerire arutwo ake rĩrĩa maramwĩrire amonie kũhoya, aramerire maigage Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Ithe witũ wĩ igũrũ, Ithe witũ wĩ igũrũ. Twakurĩrĩra rũcinĩ rũrũ, twagũkaĩra rũcinĩ rũrũ, tũĩ atĩrĩrĩ mũthamaki mũnene, we wĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩkũhoya, wĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩkũrĩrĩra, wĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩgũthaitha, wĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩkwarĩrĩria, wĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩkwĩhoka, wĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩkwenda. Kĩambĩrĩria kĩega mbere-inĩ yaku Mwathani, Awa mũthingu, Jehova Ngai, kĩgongona kĩa ma, kĩgongona gĩa ũtugi, kĩgongona kĩa ũhoti, kĩgongona kĩa riri, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa ma, wĩ harĩwe rũcinĩ rũrũ, tũgĩgũthaitha, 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 tũgĩgũthaitha tu, tũgĩgũthaitha, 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 tũgĩgũthaitha. Wagĩrĩria mahinda maya Ngai, agĩrĩria mahinda maya Mwathani, amũra ndungata yaku mũthamaki mũnene. Mwamũre na wamũri wa mothe, mũtheria na itheria rĩa mothe. Reke etĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku, arũgamĩte mbere-inĩ yaku Ngai. Ndagũthaitha, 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 ndagũthaitha Mwathi wakwa, ndagũthaitha Mũrungu. Ũtherie no mwamũre, wamũtheria na wamwamũra, Ngai nĩ agwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku. Ĩrĩa kũmona nĩ akũnyita Mwathani, na kĩrĩa kĩngĩgiria Ngai wakwa gĩgegũikia na gũtindĩkĩrĩrio, gĩagĩgũkinyĩrĩra wega waku Mwathani, agĩkũnyita kĩrĩa ũrekereirie ũmũthĩ. Ndagũthaitha ndĩnyihĩtie, ndagũthaitha ndĩnyihĩtie, ndagũthaitha ndĩnyihĩtie, nĩndenyihia rũcinĩ rũrũ, etĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku, tondũ ũgoci wa rĩtwa rĩaku na wa mũthingu, hinya wa gũtoria mothe-rĩ, hinya wa gũtoria ndamathia-rĩ, hinya wa kũrũa Ngai wakwa-ĩ, kũrũgama mwanya-inĩ mũthamaki nĩ tondũ wa andũ aitũ na bũrũri witũ. Na githĩ ndũrĩ o guoko-inĩ gwaku? Na githĩ ndũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩaku? Na githĩ ndũrĩ o harĩa ũrarutĩra wĩra? Twagũthaitha rũcinĩ rũrũ, Mwathani wa thayũ, ũngĩkinya maitho nĩ mang'aru baba nĩ gũkũrĩrĩra, ũngĩkinya mĩmero nĩ mĩng'aru nĩ gũgũkaĩra, kũngĩkinya ithe witũ wa matu-inĩ tũtirĩ na hinya, we wĩna hinya na ndũnyihanyihagĩrwo, nĩkĩo twagũthathaiya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twanyitithania ũthamaki wa matu-inĩ na ũthamaki ũrĩa ũrĩ kĩgongona-inĩ, twakũrĩrĩra mũno Awa, mwaki wa kĩgongona ũrĩa ũrambagia maũndũ mothe mũthamaki, ona mehia marĩa mangĩkorwo meirio gũkũ. Awa, nĩ ndagũthaitha Jehova Nisi, ona nĩ ndahera ndĩ mbere-inĩ yaku. Ũngĩkorwo kwĩ mĩario yarĩirio kĩgongona-inĩ ĩngĩingata roho waku, ĩngĩtindatindĩka ũthamaki waku, nĩ ndahera baba, twĩgwatanĩra na ndungata ciaku, ndũgatwĩcukĩre mĩario mũthamaki, ndũgatwĩcukĩre baba witũ meciria moru, ndũgatwĩcukĩre ciĩko njũru kĩgongona. Nĩ ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ũtungata wa ũmũthĩ, kĩrĩa warĩrĩirie kĩgongona kĩama na kũrĩrĩra ithe witũ Hana, ũkĩhe andũ aku Ngai wakwa mũgate, ũkĩhe andũ aku maĩ matheru, ũkĩhe andũ aku hinya mwerũ, ũkĩhe andũ aku ũhotani mwerũ baba, ũgĩtwĩgithia icoki rĩrĩ mũthamaki ũrĩ tha rĩa mwaki waku wa kĩgongona baba, reke twĩtĩkĩrĩke Ngai twĩ mbere-inĩ ciaku na twĩ nja-inĩ ciaku, tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, wĩ mũigua tha na wĩ mwĩhokeku, wĩ kĩhoti na wĩ mwene hinya. Nĩtwakwambararia tũkiugaga ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Thank you, Lord. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ũhoti. Nĩ thengiũ Ngai we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwarahũra. Nĩ thengiũ nĩ gũtũkinyia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngai ti kwagĩrĩra tũrĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku, o na tũtingĩaria ũhoro wa ũthingu no tũwaririe ta ng'ano. O na tũtingĩaria Ngai kĩgongona kĩa ma ũhoro wa kwagĩrĩra, nĩ tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Rĩrĩa tũkeyona ta tũrĩ andũ kũrĩ tũgakorwo twĩ kĩndũ hatarĩ, Ngai twakũhoya ũtũhe tu o gũkwĩnyihĩria. Twakũhoya ũtũhe tu o gũkwĩhoka. Twakũhoya ũtũhe tu o gũgweterera, tondũ we nĩwe Ngai. Wĩra ũyũ nĩwe ũtũhete. Tũteithie kũũruta ũrĩa wagĩrĩire. Tũteithie kũũruta ũrĩa wagĩrĩire. Tũteithie Ngai kũũruta ũrĩa wagĩrĩire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũteithie kũruta wĩra ũyũ ũrĩa wagĩrĩire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũteithie kũruta wĩra ũyũ ũrĩa wagĩrĩire. Tũhotithie Mwathani. Tũhe ũũgĩ Jehova. Ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa ma rũcinĩ rũrũ ũtũririkane. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ. Nĩ njũĩ tũtigũkenetie. Nĩ njũĩ nĩ twĩhĩtie. Nĩ njũĩ nĩ tunĩte maathani maku ikũmi. No we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakwambararia mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndakũgoca mũno, ndakũnenehia mũno, ndakwĩnyihĩria mũno, na ndoiga we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twakwambararia mũno, tuonie njĩra ĩrĩa tũkũgera, tuonie ũrĩa tũgwĩka, twĩre ũrĩa tũkuga, tondũ ũngĩaga gũtwarĩria Mwathani, ũngĩtũkirĩra ki Jehova, no tũtururĩrwo nĩ njĩra. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkae kũrora ũhũthũ witũ, ndũkae kũrora wonje witũ, ndũkae kũrora Ngai kĩgongona kĩa momeneku witũ. Tweiga moko-inĩ maku, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya kwamũrwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, tũtherie Ngai kĩgongona kĩa ma, twahoya gũtherio nĩ thakame ya Gatũrũme, twahoya gũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtherie Ngai kĩgongona kĩa ma, tũtherie Ngai mũrĩithi mwega, tũthambie no tũtherie. Mĩĩrĩ ĩno ndĩkũgocithĩtie, ciĩga citũ itigũtĩithĩtie, tũtiĩcirĩtie maũndũ marũngĩrĩru, tũtiarĩtie maũndũ mega na nĩmĩ citũ, ngoro citũ nĩ ithugundĩte waganu, mĩĩrĩ itũ ndĩgũtĩithĩtie, ona ndĩngĩkinyĩrĩrwo nĩ gwĩtwo hekarũ yaku. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twagũthaitha ũtũthambie na ũtũtherie, tũthambie na ũtũtherie, tũthambie na ũtũtherie, tũthambie na ũtwamũre. Nĩ ithuĩ tũgereire njĩra itakũgocithĩtie, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku ikũmi, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ matangĩgũtĩithia, no nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra nĩ twahera, nĩ twahera Mwathani, nĩ twahera Ngai witũ, nĩ twahera mũrĩithi mwega, nĩ twahera mwene riri. Mwene thayũ nĩ twahera, mwene gĩkeno nĩ twahera, mwene ũtonga wa thĩ na wa igũrũ nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twahera mũno, nĩ twahera Ngai, nĩ kũhera twahera. Rũcinĩ rũrũ nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ. Jehova nĩ twahera, tũririkane Ngai, nĩ twahera Mwathani, nĩ twahera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tuohere mũrĩithi ũrĩ tha, we wohanagĩra, we ũtairagio ngoro nĩ mũndũ, tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ ũtuohere mawĩhia na mawaganu maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũtairagio ngoro nĩ mũndũ, nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Tũririkane no tũiguĩrĩre tha. Nĩ twahera mũno, nĩ twahera mũno, nĩ twahera Ngai. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũririkane Ngai kĩgongona kĩa ma. Ririkana kũgurara kwa mũrũguo, ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire, ririkana hinya ũrĩa ũronekanire igongona-inĩ rĩrĩa ũrarutire mũrũguo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, watũrũthĩrĩria Ngai, ona thakame ĩrĩa ĩ mũtharaba-inĩ, ona hinya ũrĩa ũronekanire. Igongona rĩrathingithirie nginya kwa ngoma, igongona rĩrathingithirie athamaki a thĩ, thĩ yothe ĩragĩa na gĩthingithia, atũnua tuothe tũratumũrwo, maroiga ti itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai. Nĩ igongona gwĩtĩkĩrĩka, nĩ igongona gũtĩithio. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. We mwamũkĩri wa magongona, amũkĩra magongona kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, amũkĩra igongona kuma meciria-inĩ maitũ. Ririkana tũrĩ andũ Mwathani, ririkana tũrĩ wĩra wa moko maku, ririkana tũrĩ andũ aku Ngai. Tũthambie tũthere, tũtingĩgacĩra, tũtingĩkinyanĩra ũtarĩ hamwe na ithuĩ, tũtingĩtherema, tũtingĩthiĩ na mbere ũtatũrathimĩte. Twahoya gũtherio nĩwe, twahoya kwamũrwo nĩwe, twahoya gũteithio nĩwe, twahoya gũtongorio nĩwe, twahoya kwamũrwo nĩwe. Ĩtĩkĩra gũtũrekereria Mwathani hinya wa ũthĩnjĩri na hinya wa ũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kĩrĩa tũkwaria gĩkorwo kiumanĩte na kũrĩ we, kĩrĩa tũkuohora wohore, kĩrĩa tũgũtheria ũtherie. Nĩ thengiũ nĩ andũ arĩa ũhonetie, nĩ thengiũ nĩ andũ arĩa wohorete, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrathimĩte. No twetereire na no njetereire ũnyumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ. Ndagũthaitha mũrĩithi mwega, ndagũthaitha mwene riri, ndagũthaitha mwene ũhotani, ĩtĩkĩra kũnyumĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ waku wega-inĩ mũingĩ. Wanokĩrĩrwo, wanorotwo, wanarĩrĩrwo, wanathinĩkanio, wanarutĩrwo magongona Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndoka kinyume na magongona mothe manarũgamio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, na magongona mothe marũgamĩtio kũrĩ manoya tũramu magakanja TV-inĩ ciao rĩrĩa ndĩ kĩgongona-inĩ. Jehova wanainainia moko mao, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Angĩ manoka na makaruta maũira ũrĩa manageria gwĩka no gũkĩrema. Ndakwambararia ndoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Tũtiĩrega Ngai gũkũinamĩrĩra, tũtiĩrega gũkũigua, tũtiĩrega gũgwathĩkĩra, tũtiĩrega ũtwarane na ithuĩ. Tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakũnenehia mũno. Nĩ Thengio Ngai witũ, nĩ thengio mwene thayũ, nĩ thengio Ngai mwene gĩkeno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ thengio nĩ gũtuohera, nĩ thengio nĩ gũtũthambia na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. We Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire, kwa Jehova Nisi, kwa Jehova Sama, kwa Jehova Sidikenu, kwa Jehova El Shaddai, nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa ũtorania, nĩ ũtoranĩtie, ũgatorania gĩkuũ-inĩ, ũgatorania tũburi-inĩ, ũgatorania kwa ngoma. Wĩ mũtorania, wĩ mũtorania, Jesu wĩ mũtorania, Jesu wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtorania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tuohore Mwathani, tũtigithũkanie na ũici, tũtigithũkanie na wara, tũtigithũkanie na ũhinga, tũtigithũkanie na waganu ũrĩa ũkũiragia ngoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtigithũkanie na ũkoroku wa mbeca, tũtigithũkanie na ũkoroku wa indo cia thĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, reke twĩrirĩrie kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mwene hinya na wĩ Ngai mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, kĩoho-inĩ gĩothe tũikĩtio thĩinĩ wakĩo, nĩ tuoima thĩinĩ wakĩo. Ithuĩ tũtirĩ ohe, ithuĩ tũtirĩ ohe. Athuri aya ti ohe, atumia aya ti ohe, anake na airĩtu ti ohe, ciana cia ngenge ti njohe, ona ithuĩ tũtikuoheka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona marutĩtwo ma kũnguoyohia, ma kũnguoyohia, ũrĩa wanguũrĩria gũgĩkĩa atĩ kwĩna wĩra mũru ũrutĩtwo, hũrwo na guoya kuma kĩhumo-inĩ gĩakwa, kuma mũciĩ-inĩ wakwa, ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Magongona ma guoya ndamahũndũra kũrĩ ene mo. Roho wa kũndigithũkania na wĩra ũrĩa Ngai ũhete nĩ ndaũrega, nĩ ndaũkania, nĩ ndaũruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Arĩa matũmĩtwo nĩgetha mathinĩkanie ngoro ĩno na meciria maya, ĩno ngoro ndĩkua, ĩno ngoro ndĩkua, ĩno ngoro ndĩthira, ndiĩthinĩkanĩka meciria-inĩ ona mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Roho wa kũnguoyohia nĩ ndaugĩrĩria, nĩ ndaũkararia, nĩ ndaunanga, ndaũcokia kũrĩ arĩa maũgwete na moko mao, mawĩkĩrĩte nĩmĩ-inĩ ciao. Ndaũthatia rĩu, ndũkũnginyĩrĩra, nĩo mekũguoyoha nĩ tondũ wa wĩra waku. Nĩwe watwĩrire na kiugo gĩaku, thũ citũ nĩ ũgũciguoyohia, thũ cia kĩgongona gĩkĩ nĩ ũgũciguoyohia, thũ cia mũikarĩre wakwa nĩ ũgũciguoyohia, thũ cia ndungata ici nĩ ũgũciguoyohia. Ithuĩ tũtingĩoheka na tũtikũnyitĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki wa nduma tũtirĩ ngwatanĩro naguo. Ndiũĩ mũretigĩra kĩ, ndiũĩ mũroria kĩ, no tondũ Ngai witũ nĩ Ngai, hinya wake nĩ ũkuonekana ũtorania-inĩ witũ, ũtorania-inĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ona ũtorania-inĩ wa bũrũri ũyũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai. Wĩra ũrĩa tũrutĩte twawambararia na kũrĩ we. Ũtonga twĩ naguo wĩ moko-inĩ maku, hinya twĩ naguo nĩwe ũheanĩte, indo twĩ nacio nĩ ciaku Ngai, cia gũgũtĩithia, cia gũkũgocithia, cia gũkwambararithia, no ti cia gũtũma twĩtĩe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene riri, we Ngai mwene hinya. Nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Andũ aya nĩ merutanĩirie mũno, ndũkariganĩrwo nĩo. Andũ aya nĩ monekanĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, makarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩgetha mwaki wa kĩgongona ndũkae kũhora. Ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, onayo mĩoyo yao ndĩgũthinĩkanio nĩ Caitani, onaguo ũtũũro wao ndũkũharaganio nĩ ndaimono, na matikuohwo ũtonga-inĩ, matikuohwo ũtungata-inĩ. Aya nĩ ohore, ndoiga tũrĩ ohore, ndoiga tũrĩ ohore. Tũtikuohwo ũtonga-inĩ, tũtikuohwo ũtungata-inĩ, tũtikuohwo wĩra-inĩ wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ngai nĩ twakwambararia, Ngai nĩ twakũnenehia, Ngai nĩ twakũgoca, Ngai nĩ twakwĩnyihĩria, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Indo citũ iria ciorotetwo itingĩkinyĩrĩka, itingĩkinyĩrĩka, tũcitheretie na tũgaciamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndoiga wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩ Ngai ũkuonekana, wĩ Ngai ũgũtwarana na ithuĩ, wĩ Ngai ũgwĩka maũndũ manene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, itũũra rĩa Njatha-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ tweiga moko-inĩ maku. Tũĩ we nĩwe Ngai witũ, tũĩ wĩ Ngai ũtahotagwo, tũĩ wĩ Ngai ũhotanaga, tũĩ wĩ Ngai wĩ hinya mũingĩ, tũĩ wĩ Ngai wĩ thayũ, Ngai ũhumbaga andũ ake riri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Jesu, kĩgongona kĩa ma, ũrotĩo na ũrokumio. Twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Amen. Unyite na guoko njikarage nawe, ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo, njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe, nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani, nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ. Ũithe o arĩa ndũmũtangĩnyona, ũngĩona ũru ũithe. Mwathani nĩugĩte kũrĩ ndĩgoka ũgatwara ndũku, ndũrũma kaurũke, gũtiga mĩhang'o ya thĩ-ĩno, na mĩago ya thĩ-ĩno ĩtarĩ bata. Mwathani, nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ. Ũithe o arĩa mũitangĩnyona, ũngĩona ũru ũithe. Ndũkandiga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ o ithe ũrĩa ndũitangĩnyona ũngĩona ũru mũhithe gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ Shaitani ndagacoka gũthĩnio rĩngĩ tondũ nĩakaĩmbĩria na moko merĩ. Ya Imanueli mwene nawe yama iketio ruo Kofio magathira gĩko gĩothe biũ nawe iketio ruo gĩko biũ. Niona Jesu nĩakenirio nĩ thakame ĩyo ona niĩ ndathuka kũrĩ we yata. Ona niĩ ndathuka kũrĩ we yata gũtheria cua. Rũĩ rũkiuma nguraro cia Jesũ rũire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rũire ngumagia wendo wake ndigatiga ndakua. Arinaga rwĩmbo rwega mũno kwĩ rũrũ. Kamũinĩ na igũrũ. Igũrũ. Thank you, Lord. Tugi Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Twanengerana bũrũri witũ wa Kenya moko-inĩ maku. Nĩguo Ngai. Twanengerana bũrũri ũyũ tũhete moko-inĩ maku. Nĩguo. Nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa ũitangĩki wa thakame ũrĩa ũrĩ kuo. Nĩguo. No twahoya ũtũrekere Ngai. Tũrekere Mwathani. Thakame nĩ ĩitĩkĩte mũno. Ciimba nĩ ciongererekete mũno. Ruo nĩ rũingĩ ona kĩeha na maithori. Nĩguo. No Ngai tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩre tha. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩre tha Mwathani. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi ũrĩ thayũ. Tũiguĩre tha. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tũiguĩre tha. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi ũrĩ hinya. Tũiguĩre tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Amen. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Amen. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Tũgĩkwĩra ũtũiguĩrĩre tha. Hotanĩra bũrũri ũyũ Mwathani. Hotanĩra bũrũri ũyũ Ngai. Jehova tũhotanĩre, tũririkane Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ njĩra-inĩ ciaku twĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe. Twĩ njĩra-inĩ ciaku twĩrirĩirie kũririkanwo nĩwe. Jehova tũthare ũgwati-inĩ ũyũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ athamaki manakũremera ũkamathengia. Nĩ waheaga ona ciana ũthamaki nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ manaikarĩra itĩ cia ũthamaki kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru marĩ anyinyi na marĩ na mĩaka mĩnyinyi. No nĩ mekaga maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ũthamaki ũrĩa twĩ naguo wĩ moko-inĩ maku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũthamaki ũyũ nĩ ũitĩte thakame. Ũthamaki ũyũ nĩ ũraganĩte mũno. Ũthamaki ũyũ nĩ ũiyĩte mũno. Ũthamaki ũyũ nĩ ũharaganĩtie wĩra waku kĩũmbe. Nĩ unĩte maathani maku ikũmi. Ũthamaki ũyũ nĩ ũinamĩrĩire mĩhianano. No twakũhoya Ngai wa igũrũ ũtũiguĩrĩre tha. Tũtirĩ ho mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ. Tũtirĩ ho ũhoi-inĩ wao wa mĩhianano. Tũtirĩ ho ũiti-inĩ wao wa thakame. No nĩkuo tũrĩ, Jehova. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ tuonete na maitho. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ tũiguĩte na matũ maitũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tĩri ũyũ ũitĩtwo thakame nokuo tũragerera. Tĩri ũyũ ũthahĩte nokuo tũrĩ Ngai. Nokuo twakĩte mĩciĩ itũ na nokuo tũrutaga irio citũ cia kũrĩa. Ũguo tũrarĩa kĩndũ gĩthahu. Ngai twagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha. Tũiguĩrĩre tha Ngai wa igũrũ. Tĩri ũyũ nĩ ũtukanĩte na thakame ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte. Tĩri ũyũ nĩ ũitĩtwo thakame Ngai kĩgongona kĩa ma ya ũruti wa magongona ma Caitani. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotwarana hamwe na ithuĩ. Ngai ũrotũnyita guoko arĩ we. Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Ngai ũrotũririkana. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwambararia mũno, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ moko-inĩ maku. Tũhonokie Ngai. Guoko kwa Jehova kwĩ hinya ti kuonju, nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ. Oya Ngai, oya nĩ ũkũheo, oya ũtegũthangania wĩtheretie maitho ma Jehova nĩ maratuona na kamenya mathĩna maitũ mothe. Oya Ngai, oya nama, oya nĩ ũkũheo, oya ũtegũthangania wĩtheretie mwana ngĩoya ithe mũgate aũtiĩ ndangĩnengererio iganĩire. Oya Ngai, oya nama, eo oya ũtegũthangania wĩtheretie Jesu nĩ oigire mwana ngĩoya ithe kĩũngũyũ ndangĩmũne nyamũ ya thĩ. Oya Ngai, oya nama, oya nĩ ũkũheo, oya ũtegũthangania wĩtheretie maitho ma Jehova nĩ maratuona Na kamenya mathĩna maitũ mothe. Oya Ngai, oya nama, oya nĩ ũkũheo. Ye matu ma Jehova matirĩ njika wa muoyo gwatĩirie nĩ gũkũigua. Oya Ngai, oya nama, oya nĩ ũkũheo. Oya ũtegũthangania withere tie wĩhotore nama ũhoe Ngai. Maoya nĩmo hinya wa theru wothe. Oya Ngai, oya nĩ ũkũheo. Oya ũtegũthangania withere tie wĩhotore nama ũhoe Ngai. Maoya nĩmo hinya wa theru wothe. Oya Ngai, oya nama, oya nĩ ũkũheo. Oya ũtegũthangania withere tie guoko kwa Jehova kwĩ hinya ti kuonju nĩ kũhonokanagia magerio nĩ. Oya Ngai, oya nama, oya nĩ ũkũheo. Oya ũtegũthangania withere tie matu ma Jehova matirĩ njika wa muoyo gwatĩirie nĩ gũkũigua. Oya Ngai, oya nĩ ũkũheo. Oya ũtegũthangania withere tie Jesu nĩ oigire mwana ngĩoya ithe kĩũngũyũ ndangĩmũne nyamũ ya thĩ. Oya Ngai, oya nama, oya nĩ ũkũheo. Oya ũtegũthangania matu ma Jehova matirĩ njika wa muoyo gwatĩirie nĩ gũkũigua. Oya Ngai, oya nama, oya nĩ ũkũheo. Oya ũtegũthangania withere tie maitho ma Jehova nĩ maratuona na kamenya mathĩna maku mothe. Oya Ngai, oya nama, oya nĩ ũkũheo. Guoko kwa Jehova kwĩ hinya ti kuonju nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ. Oya Ngai, oya nama, oya nĩ ũkũheo. Oya ũtegũthangania withere tie wĩhotore nama ũhoe Ngai. Mahoya nĩmo hinya wa theru wothe. Oya Ngai, oya nĩ ũkũheo. Oya ũtegũthangania withere tie. Ngai, twĩ moko-inĩ maku tũgĩtungata mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku. Igongona rĩothe tũkũruta twĩ moko-inĩ maku. Kĩrĩa tũkuohora ohora, kĩrĩa tũgũtheria theria. Kĩrĩa tũkwamũra wamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rekei tũikare thĩ hanini nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa tũkuona o thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Na tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia mũno, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra mũno, nĩ tondũ hena kiugo ngwendaga tũthome, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotithia, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene. Ah, nĩ kiugo tũhũthĩire mũno, na nĩ kiugo tũĩ mũno kĩa mũndũ ũgwĩtwo Nehemia. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Nehemia rĩrĩa akaga rũthingo, thũ nĩ ciarahũkire na thũ nĩ ciokĩrire na thũ nĩ cieyambararirie. No Ngai ndagire kũreka Nehemia ake rũthingo. Bwana asifiwe sana. Thũ nĩ kũigua ciguaga. Thũ ciguaga na matũ macio. Na nĩkĩo kaingĩ na kaingĩ twĩragwo mũndũ ahithe kĩoneki gĩake. Na ũtige kwaria mũno maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Tondũ ũngĩtuĩka mũndũ wa kwaria mũno, mũndũ wa njukũ nyingĩ, onawe wĩkoraga thĩna-inĩ. Ũguo andũ aya nĩ kũigua maiguire. Na maigua, Bwana asifiwe sana, rũgendo rwao rũkĩritũha, tondũ mambĩrĩirie mbara na mũndũ wa Ngai, mambĩrĩirie mbara na Nehemia, nĩ tondũ Nehemia we acirĩire o gwaka rũthingo tu. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa Nehemia 4 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. 579 namba cia gũtara hau kĩanda kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no nĩ gwakinyire atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Sanibalati aiguire atĩ nĩ tũraka rũthingo rwa Jerusalemu, agĩgĩtũkũyana, agĩthũgũta mũno, agĩthekerera Ayahudi nĩ kũmamena. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Sanibalati aigua rũthingo nĩ rũrakwo, agĩtũkũyana mũno, agĩthũgũta mũno, agĩthekerera Ayahudi nĩ tondũ wa kũmamena. Nĩ wega gũkindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ gũthekererwo kwa Ayahudi ona gũtũkũyana gwa Sanibalati, ona gũthũgũta gwake mũno, ona mĩtheko yake ndĩagiririe rũthingo rũrĩke. Nĩ kũrĩ andũ mangĩtũrora mone tarĩ gũthira mũrathira, matheke mũno. Nĩ kũrĩ andũ mangĩmũnyarara monete mwĩ mahoya thikũ ya kana, tondũ hihi andũ aingĩ meciragia no o. Bwana asifiwe sana. Eh? Ndũ? Oh, nĩ ya gatano? Oh, hĩ, nĩ tũthire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ matangĩreciririe ona no mũkinye thikũ-inĩ ĩyo ya gatano na nĩ thengio nĩ kũnũnga. Andũ matũkũyane, andũ mathũgũte mũno nĩ tondũ kĩambĩrĩria kĩa ũndũ o wothe mũritũ thũ ĩkoragwo ĩgĩgũthekerera. Kĩambĩrĩria gĩa ũtungata o wothe Wonekaga ta ũtekũrĩkia na ta ũtegũtobora. No nĩ ngwĩtĩkia Ngai ũrĩa wekĩrĩte hinya moko-inĩ ma Nehemia, ũrĩa warekete mũndũ ũgwĩtwo Nehemia atuĩke nĩwe ũgwaka rũthingo. Ngai nĩ amenyaga Sanibalati e muoyo. Ngai nĩ amenyaga Sanibalati nĩ thũ. Ngai nĩ amenyaga Sanibalati nĩ ekũmathekerera. No Ngai agĩkĩra ngoro ya Nehemia hinya. Ngai agĩkĩra ngoro ya Nehemia ũhoti. Ngai agĩkĩra mwĩrĩ wa Nehemia ũhotani. Tondũ Sanibalati ndekwaga kũigua ũrĩa mũcirĩire gwĩka. Sanibalati ndekwaga kũigua ũrĩa mũrabanga. Kũrĩ o andũ thĩinĩ wanyu mekũmakinyĩria ũhoro. Kũrĩ o andũ thĩinĩ wa nyũmba yaku megũkinyia ũhoro kũrĩ andũ arĩa mũciaranĩirwo nao na arĩa mwĩtanĩtio nao. Nĩ kũrĩ andũ megũkinyia riboti. Na angĩkorwo nĩ riboti ĩgũkinya ya progress ya ũndũ o wothe, menya Sanibalati ndekena, aigua ũndũ ũcio nĩ gũtũkũyana egũtũkũyana, nĩ gũthũgũta egũthũgũta mũno, na agĩthekerera Ayahudi nĩ kũmamena. Ngai arotũteithia rĩrĩa Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa kũmenwo nĩ Sanibalati. Nguonaga we nĩ ũĩ Sanibalati waku ũrĩa ũgũthekagĩrĩra. Nguonaga we nĩ ũĩ Sanibalati waku ũrĩa ũtakwendagĩra maũndũ mega. Nguonaga we nĩ ũĩ Sanibalati waku ũrĩa ũtũkũyanaga aigua wĩna ũthii wa na mbere na kana ũtungata waku nĩ ũragacĩra. Nguonaga we nĩ ũĩ Sanibalati waku ũrĩa ũkũmenaga oro ũguo tũhũ. No ndakanagirie ũrute wĩra ũrĩa wĩtĩirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ mũthenya witũ wa gatano, korwo ũmenyete Sanibalati waku nũ. Ũyũ ũkũgiria ũigue na ũgĩe na ũtaũku wa kĩgongona. Ũyũ ũkũrũa mbaara nawe mũthenya na ũtukũ. Ũyũ ũgũtũkũyana nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku kũrũgama. Na ũyũ ũgũgũthekerera nĩ tondũ wa gũkũnyarara oro ũguo tũhũ. Ngai aratũteithia tũrũgame mwanya-inĩ na kũratuĩka ũguo. Niĩ ndingĩnyarara mũndũ o na ũmwe mũnyinyi kana ũrĩa mũkũrũ. Ndingĩmena mũndũ o na ũmwe warahũrĩtwo nĩ Ngai, mũndũ ũhetwo mĩhũmũ agokĩra agathiĩ kũrũgama nja-inĩ cia Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Ũguo ndũkamakio nĩ gũtũkũyana gwa Sanibalati. Ndũkamakio nĩ mathũgũta ma Sanibalati, tondũ kũigua nĩ aiguĩte. Sanibalati kũigua nĩ aiguĩte. Na tondũ wa kĩnyararo kĩrĩa Sanibalati akoragwo nakĩo, tondũ wa rũthũũro rũrĩa Sanibalati akoragwo naruo, no nginya athekerere Ayahudi nĩ tondũ wa kũmamena. No nginya anyarare Ayahudi nĩ tondũ wa kũmathũũra. No ndũkae gũcenjia mwĩkĩre waku wa maũndũ. Ndũkae gũcenjia muonere waku wa maũndũ ona Sanibalati agũthekerera. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ, Nehemia inya. Nake agĩkĩarĩria, agĩkĩaria, agĩkĩaria ariũ a ithe witũ meho, akĩaria ariũ a ithe witũ meho, o na athigari a ita a Samaria, akĩũria atĩrĩ, Ĩ Ayahudi aya ahinyaru ũũ mareka atĩa hihi? Anga marenda kwĩĩkĩra hinya megitĩre? Kana hihi nĩ magongona mekũruta? Anga nĩ megũkĩrĩkia wĩra ũyũ mũthenya oro ũmwe? Anga nĩ magakĩriũkia mahiga marĩa maateirwo hĩba-inĩ cia mahuti, kuona atĩ nĩ macinĩtwo? Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũyũ akĩaria mĩario, ariũ a ithe wao meho, ona thigari cia ita rĩa Samaria meho, akĩũria atĩrĩ, ĩ Ayahudi aya ahinyaru, ũũ mũreka atĩa hihi? Nĩkĩ gĩkĩ rĩu mũreka? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ rĩu mũraruta? Atĩ nĩ ũtungata? Nĩ ũtungata ũrĩkũ ũyũ mũratungata wa rũcinĩ kĩroko tene? Nĩ ũtungata ũyũ ũrĩkũ mũratungata? Anga mũrenda kwĩiganania na andũ arĩa angĩ? Anga mũrenda kwĩiganania na makanitha marĩa manene? Anga mũrenda kwĩiganania na andũ arĩa marĩ ũhoti? Anga mũrenda kwĩĩkĩra hinya nĩgetha mwĩgitĩre? Anga mũrenda kwĩĩkĩra hinya nĩgetha mũmenyekane? Kana hihi nĩ magongona mekũruta? Anga nĩ megũkĩrĩkia wĩra ũyũ mũthenya oro ũmwe? Anga nĩ magakĩriũkia mahiga marĩa mateirwo hĩba-inĩ cia mahuti, kuona atĩ nĩ macinĩtwo? Ndũkanamakio nĩ ciugo cia kĩnyũrũri, ndũkanainainio nĩ ciugo cia kĩnyũrũri, ndũkanamakio nĩ ciugo cia Sanibalati, ndũkanamakio nĩ ciugo cia mũndũ ũyũ ũthũire Mũyahudi, ndũkanamakio nĩ kiugo kĩa mũndũ ũyũ ũnyararĩte andũ a Ngai, ndũkananyarare ndũkananyarare mũndũ ũrarũgama mwanya-inĩ ageta Ngai wake, ndũkanahũthie mũndũ ũrerutanĩria gaturia maru akahoya Ngai ũrĩa twendete. Mũndũ ũcio ti wa kũnyararwo ona ti wa kũirwo Sanibalati. Bwana asifiwe sana. Anga mũkĩte nĩgetha mwĩĩkĩre hinya, anga mũkĩte nĩgetha mwĩhithe. Bwana asifiwe sana. Ira he thimũ ndĩrahũrĩirwo ndĩrerwo, hey, nĩ ndĩronire mwĩna mahoya ma thikũ 21 na andũ ti kwĩhitha marehitha kanitha-inĩ. Ndĩramwĩra onawe ũka twĩhithe. Angĩkorwo nĩ ũkĩũĩ nĩ kwĩhitha kanitha na nĩ ũĩ kũrĩa ũrĩ rĩ, ũkĩũĩ njĩra yakuo. Kwĩhitha rĩ, nĩ harĩa mũndũ atoĩ harĩa angĩkũruta. Mwathani arogocwo. Ndĩrorio, andũ acio mokaga rĩ, matikoragwo na wĩra wa kũruta? Matindaga kũu gũgakĩa? Ndĩramwĩra tiga kũmaka, we ndũgoke tondũ wĩna wĩra wa kũruta. Mwathani arogocwo. Nĩ thimũ ĩrarĩ haha, na thimũ ĩyo no ndĩrahũrĩirwo na ira ngĩinũka ndoima haha. Oh, ĩĩ, nĩtuona nĩ woima mahoya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩroria thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Ũrenda kũmenya kĩ ngwĩre? Bwana asifiwe sana. Ndĩramera Ngai aromũkania na Ngai aroha nĩmĩ cianyu na mũrohĩngĩcanĩrwo nĩ maũndũ. Kũrogĩa nduma maitho-inĩ manyu kũrĩ ũtheri. Ndĩraigua matheka moiga hĩ nĩ kwahĩtana tũrĩ arume. Na kũu ũguo compound-inĩ ndĩraigua gũkĩrwo githĩ ndirakwĩrire we. Ndinakĩmenya nĩ atĩa arakĩrĩtwo. Mwathani arogocwo. Rũcinĩ ndakora message njohera tondũ nĩ gũtũmwo ndĩratũmĩtwo nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania. Mwathani arogocwo. Niĩ ũtumumu ndũkũnyita, nĩ ngũka ũhoera. Ndamwĩra ũkaroka Sunday tene na ũke wĩre kanitha ũguo. Bwana asifiwe sana. Rĩu twĩmaigaga haha, tũtirĩhithaga andũ. Mwathani arogocwo. Na ũke wĩre kanitha ũgũtũmĩtwo ũtuĩrie na ũgũtũmĩtwo uge ũndũ mũna na mũna. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ Sanibalati arĩ o wĩra-inĩ, nĩ kũigua aiguaga, tondũ ona ndakoragwo ahetwo invitation letter. Sanibalati ndaheagwo marũa ma wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, atĩ nĩ ndagwĩtĩra kĩndũ kĩna, rĩu agatuĩka atĩrĩrĩ, atĩ akĩmenyera hau. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ti mathaa tũrateanga. Ti wĩra tũtarĩ naguo wa kũruta. Kwanja amwe aitũ me busy mũno na mawĩra mao. No nĩ tondũ wa gũtĩa Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ wa kwambararia Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ wa kwĩnyihĩria Ngai wa igũrũ, tũgatua matua mega na marũmu ma kũruta sacrifice ya mathaa maitũ. Tũgatua matua mega na marũmu ma kũruta igongona No ti magongona ta maya Sanibalati araria ũhoro wamo. Kana hihi nĩ magongona mekũruta? Anga nĩ megũkĩrĩkia wĩra ũyũ na mũthenya ũmwe? Tiga kĩnyũrũri Sanibalati. Tiga kĩnyũrũri we Tobia. Mĩtugo yaku na mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ tũmĩũĩ, o na ndũguũragĩrio nĩ Ngai tũkĩguũrĩrio. Nĩ kũigua ũiguaga tũrĩ aguũrĩrie na tũkonio, na tũkonio njĩra ĩrĩa tũkũgera na makinya marĩa tũgũkinya, nĩmo ũkaga gũthũkia, na nĩkĩo ũtarĩ wahotana. To tiwe ũkoragwo ũguũrĩirio. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ndũkae kũnyarara ahoi Ngai. Ndũkae kũhũthia mũthaithi Ngai. Ndũkae kũnyarara mũndũ ũrate toro wake, mũndũ ũrate mũthenya wake, nĩ tondũ wa kũrutĩra Jehova Ngai sacrifice. Nehemia ona angĩagire gwĩka ũndũ ũngĩ, ta reke ngwĩre, o maitho makuona tu rũthingo nĩ rũmomoku, Macio tu, nĩ ndataũkwo, nĩ ndaigua, nĩ ndamenya, rũthingo rũrũ nĩ rũkũbatara kũrutĩrwo wĩra. Rĩarĩ igongona rĩtĩkĩrĩku. O na atekuoya mahiga ambĩrĩrie gwaka, o na atekuoya mũthanga kana kagoto ambĩrĩrie gwaka, o kũigua tu, kuona tu na gũtaũkwo, akamenya ũndũ ũcio warĩ ho arathimĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. O kũigua tu na gwĩtĩkĩra kũrũgama nja-inĩ cia Ngai na kũrũgama njĩra-inĩ cia Ngai, ũndũ ũcio nĩ mũiganu ũrathimĩrwo nĩ Ngai. Ĩya, nĩ ndaigua kwĩ mahoya. Ndiĩhota gũthiĩ na ndiĩhota gũkorwo hamwe nao, no Ngai nĩ ngũnyitanĩra nao harĩa ngũhota. Ũndũ ũcio tu ũgatũma ũririkanwo nĩ Ngai. No ndũgatumũre kanua ga kuorota wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ Mwathani. Ndũgatumũre kanua ga kuorota wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie. Ndũkagĩe na ciugo cia kwaria ta ici cia mũndũ ũgwĩtwo Sanibalati, ciugo cia ũtũrĩka. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ thĩinĩ wa Nehemia inya. Na rĩrĩ, Tobia Mũamoni aakĩrĩ hakuhĩ nake, nake agĩkiuga atĩrĩ, O naruo rũthingo rũu mũraaka rwa mahiga-rĩ, o na imbũ, o na mbwe ingĩrũhaica yarũmomora. Ũyũ nake nĩagwatio mũcarĩ. Mũndũ ũrĩa warĩ na ũrũrũ nĩ Sanibalati. Na nĩ tondũ nake Tabia nĩ mũndũ wa kwenda kwĩganithia-rĩ, Nĩ tondũ nake Tabia nĩ mũndũ wa kwenda kwĩyendithĩrĩria-rĩ, nake nĩ tondũ aiguĩke nĩ aria-rĩ, na arĩ hakuhĩ na Sanibalati akĩaria maũndũ macio-rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga aarĩ hakuhĩ nake, nake agĩtumũra kanua gake na akĩaria ũrĩa aririe. Akiuga o naruo rũthingo rũu mũraka rwa mahiga-rĩ, o na mbwe ingĩrũhaica yarũmomora. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre kũgwatio mũcarĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sanibalati, tondũ ona Tobia ataranĩirio hamwe na Sanibalati nĩ tondũ wa ciugo ici. Rũthingo rũu maraka rwa mahiga-rĩ, ona mbwe ingĩrũhaica yarũmomora. Rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ mũraruta? Rĩu inyuĩ mwĩ mabundi mahana atĩa? Mabundi matathomeire, matarĩ na certificate cia KCA, ma contractor matarĩ athomu. Rĩu nĩkĩ mũreka rĩu? Rĩu inyuĩ mũngĩrũgamia wĩra atĩa wa kanitha? Rĩu we rĩu no ũrũgamie wĩra wa kanitha rĩu we ũtakĩrĩ ũndũ ũhana? Na ndimenyaga kũrĩa andũ marutire kiugo gĩkĩ, ũtakĩrĩ mbere na ũtakĩrĩ thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno. Tiga kwaria mĩario ya kũnyarara andũ a Ngai. Tiga kwaria mĩario ya kũnyarara andũ arĩa mararutĩra kĩgongona kĩa Ngai wĩra. Tiga kũmahũthia. Tiga kũmaira. Mũndũ wothe ũraingĩra na mũrango ũrĩa, akaingĩra gũkũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kũruta wĩra atĩithie Ngai, ndũkae kũmũhũthia kana kũmũira. Tondũ e nyũmba-inĩ ya ithe, e kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na rũthingo ruothe rũgwakwo rũtikũmomorwo nĩ nyamũ, na rũtikũmomorwo nĩ mbwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo mũno. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga mũndũ ũgwĩtwo Tobia Mũamoni aakĩrĩ hakuhĩ nake, nake akĩrũgia kanua Nake agĩkiuga atĩrĩ, o naruo rũthingo rũu mũraka maraka rwa mahiga-rĩ, o na mbwe ingĩrũhaica no yarũmomora. Hĩ, ĩno nĩ mĩario mĩũru-ĩ, na andũ a Ngai kaĩ nĩ mageragĩra-ĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya kana, atĩrĩrĩ we Ngai witũ, ta thikĩrĩria, nĩ ũndũ nĩ kũmenwo tũramenwo, naruo rũmena rũrĩa tũramenwo, naruo rũmena rũrĩa tũramenwo ũtũme rũmacokerere, na ũmaneane magatunyĩrwo indo ciao kũrĩa magatwarwo matahwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ ndona ona ti mũndũ wa Ngai wendaga kũrumana, ona ti mũndũ wa Ngai wendaga kwaria ũru. No ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, wenjete mũthingi ũkaruta mahiga ma foundation, ũkenja mahiga matano na thĩ, ũgacoka ũgokĩria merĩ nĩgetha ũkĩoe level, na mbeca iria ũhũthĩrĩte na hinya ũrĩa ũhũthĩrĩte, mũndũ agacoka gũka kuga, na nĩ wĩkĩrĩte column wega, mũndũ agacoka gũka kuga atĩ rũthingo rũrũ no rũmomorwo nĩ mbwe. Nĩ ndĩrarũthĩrĩirie ndĩrona mĩario mĩingĩ yaragio nĩ andũ a Ngai kaingĩ nĩ gũtindĩkwo. Kaingĩ nĩ kũhatĩkwo. Kaingĩ nĩ gũtindĩkĩrĩrio marie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ ihoya. Ta thikĩrĩria ũigue ihoya rĩrĩ. Atĩrĩrĩ we Ngai witũ, ta thikĩrĩria. Nĩ ũndũ nĩ kũmenwo tũramenwo, nĩ kũnyararwo tũranyararwo, nĩ gũthũrwo tũrathũrwo. O naruo rũmena rũrĩa tũramenwo ũtũme rũmacokerere. Return to the, return to the, kamũtaramenya, return to the. Bwana asifiwe sana. Naruo rũmena rũrĩa tũramenwo ũtũme rũmacokerere na ũmaneane magatunyĩrwo indo ciao kũrĩa magatwarwo matahwo. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatano. Naguo ũũru wao ndũkanaũhithĩrĩre, o na mehia mao ndũkanamahurithie, ndũkanamahurithie, atĩ nĩguo matige kuonwo nĩwe, nĩ ũndũ nĩmagũthirĩkĩtie magatũma ũrakare me harĩ aaki aya. Hĩ! Bwana asifiwe sana. Atĩ andũ ayo na mangĩrũgama moige twetherie na thakame ya Jesu Kristo matingĩka atĩa? Matingĩthera tondũ nĩ marumi. Ĩ nĩ tũratwarana. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona mehia mao ndũkanamahurithie. Ona mangĩgokĩra meribaribe moige nĩ twehura. Aya mwathani ndũkanamahurithie. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanage kũmona, na wamona ũkamona marĩ andũ ehia, tondũ nĩmagũthirĩkĩtie magatũma ũrakare marĩ harĩ aaki aya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ruo rũnyitaga andũ a Ngai. Nĩ marakara me thĩinĩ mũno manyitaga andũ a Ngai. Tondũ nĩgetha mũndũ akinyĩrĩrwo nĩ ekũrũgama kĩgongona-inĩ, kũrĩ o thogora ũrĩa akoragwo arĩhĩte, kũrĩ o ruo rũrĩa akoragwo agereire thĩinĩ waruo. Tũraririe na mũtungatĩri ũmwe na ndĩragĩkena mũno nĩ kũigua ũguo. Anjĩrire angĩũkĩra rũcinĩ age kũrumwo nĩ mũka, ndahotaga gũtungata. Na ũndũ ũcio ũratũma ndĩmũiguĩrĩre tha mũno na ndĩcirie mũno. Ningĩaga bishop hoera, tondũ nĩ ndeharĩria na ndĩna ũtungata mũritũ mũno. No mũtumia wakwa nĩ mũkalidei wa biũ. Ingĩrũgama ndue kuuma age kũnuma. Mũthenya ũcio ngona nditindaga wega ndamwĩra ndũkĩrumagwo biũ ũkagĩa na anointing. Mwathani arogocwo. Aranjĩra na tondũ nĩwe nyina wa ciana ciakwa nditumũraga kanua. Nĩ ndohirwo kanua nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndingĩaria ũru, ndingĩka ũndũ mũru. Kwĩ hĩndĩ erĩgĩte tũtũngane nake taũni handũ. Nyũmba ĩkĩhingwo na agĩitĩrĩrio maĩ. Okire e mũigũ nĩ cati twagũraga Nairobi. Niĩ ta ũcio ndingĩikara nake ndigũkũhitha, niĩ ndũngĩnjikarĩra. Utaenda. Eh. Mwathani arogocwo. Niĩ ngirĩci ĩyo ya gũkirĩrĩria kũu ndirĩ. Hakuna haja nikufiche. No ya wĩra wa Ngai nĩyo nĩ ngũkirĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu abocirwo ũrute 5,000 ũmũgũrĩre cati nĩgetha mũthiĩ harĩa mũrathiĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na arũgama kĩgongona-inĩ arutanaga kiugo kĩ ruo mũno. Kiugo kĩa Ngai. Agakorwo Sanibalati wake e kũu gwake kĩ? Mũciĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithia. Ngai arokũhotanĩra. Wĩra wothe ũharĩrĩirie kũruta, Ngai arokũhe ũgĩ wa kũũruta. Na ndũkagirio kũruta wĩra nĩ Sanibalati. Ndũkagirio kũruta wĩra nĩ Tobia ũyũ Mũamoni. Tondũ nĩ aiguĩte ũrĩa Sanibalati araria rũtũrĩko, nake akaingĩra rũtũrĩko-inĩ rũu. Ngai arotũteithia. Ihoya rĩrĩ Ngai rĩrokinyĩrĩra andũ arĩa manorota wĩra waku, andũ arĩa manathinĩkania wĩra waku. Nĩ twanamenwo. Ngai witũ nĩ twanathinĩkanio, nĩ twanarĩrĩrwo. No rĩrĩ Mwathani, Ũũru wao ndũkanaũhithĩrĩre, o na mehia mao ndũkanamahurithie, atĩ nĩguo matige kuonwo nĩwe. Nĩ ũndũ nĩmagũthirĩkĩtie magatũma ũrakare me harĩ aaki aya. Mwathani arogoocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩguo twagĩakire, raini ya gatandatũ, ũguo nĩguo twagĩakire rũthingo rũu, naruo rũthingo rũu ruothe rũkĩnyitithanio. Rũthingo rũrĩa rweragwo no rũgũithio nĩ mbwe rũkĩnyitithanio. Rũthingo rũrĩa rweragwo no rũgũithio nĩ nyamũ cia gĩthaka, Ngai akĩreka rwakĩke. Rũgĩgĩkinya gatagatĩ ka harĩa rwendagwo rũkinye na igũrũ. Nĩ gũkorũo andũ acio maarutire wĩra ũcio me na ngoro, me na ngoro ĩkwenda kũũnina narua. Mwathani arogoocwo. Bwana asifiwe sana. Ũngĩruta wĩra na ngoro theru, na meciria matheru, na rwendo rũnene, na hinya wa Ngai, na ũtorania wa Ngai, na ngoro ĩkwenda gwĩka ũndũ na ĩrĩkie, Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe nawe. Na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene. Na Ngai witũ nĩ egũkũhingũrĩra njĩra nyingĩ tondũ wa kwenda gwĩka ũndũ na ngoro ĩmwe. Tondũ wa kwenda gwĩka ũndũ na ũrĩkie, na wĩra ũcio ũgacĩre na ũrĩkĩrĩre. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Raini ya mũgwanja ĩroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Sanibalati na Tobia o na Arabu na Aamoni na Aashidodu maiguire atĩ wĩra ũcio wa gũcokereria rũthingo rwa Jerusalemu kũrĩa rwathũkĩte no ũrathiĩ na mbere, o na atĩ mathenya marĩa matharũku nĩmaitĩkĩte gwakwo, magĩkĩrakara mũno. Ti hĩndĩ wĩra wa Ngai wambĩrĩria kũrakarĩrwo. Nao othe magĩthiĩ ndundu, magĩgĩcirĩra gũka kũhũrana na Jerusalemu makũgere ngero. Na ũmenye mbara yambĩrĩria ĩmomoraga nginya kũrĩa gwake. Ũguo no rũthingo rũrũ rũretha ũrĩa gũgwĩka atĩa? Rũkũmomo rũkũmomorwo. Ndũkanamake nĩ mũndũ wothe wanaigua ũũru nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte. Ndũkanaigue thĩna nĩ tondũ wa mũndũ wothe wa ũiru, ũrĩa ũrona ũkĩgaacĩra na ũgĩtherema. No agerie igũrũ na thĩ amenye ũrĩa egũtigĩra nĩ akũrũnda ũtige kũrũgama rĩngĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra na Ngai witũ aroeka maũndũ manene igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Nĩ kũrĩ andũ maiguaga ũru mũno ona angĩ haiya ona angĩ rĩrĩa makuona ũrũgamĩte ũguo maikoroboni-inĩ ũkĩhoithia na ĩkorwo ũrĩa no akorwo atarĩ harĩa. Ona angĩ rĩrĩa makuona ũrũgamĩte ũguo ũkĩinithia nĩ kũrĩ andũ maturagwo mũno tondũ matirenda wake rũthingo rwa wĩra wa Ngai. Matirenda ũrute wĩra wa Kristo hamwe na andũ arĩa Ngai endete. Makambĩrĩria gũgwethera kĩrĩi. Na kĩrĩi kĩa mbere kĩrĩa mũndũ arehagĩrwo nĩ njukũ, nĩ rũthũũro, nĩ rũmena, ũkambĩrĩria gwĩkĩrwo ngoro njũru, meciria moru, meciria mathũku. No Ngai nĩ atũteithie, tondũ wĩra ũrĩa tũcirĩire nĩ tũkũruta, no nginya tũrĩkie. Mwathani arogocwo. Atĩ rĩrĩa andũ acio nginya a Asidodu maiguire atĩ wĩra ũcio wa gũcokereria rũthingo rwa Jerusalemu kũrĩa rwathũkĩte no ũrathiĩ na mbere, o na atĩ mathenya marĩa matharũku nĩ maitĩkĩte gwakwo, magĩkĩrakara mũno. No ngena Bibilia ĩkiuga atĩ magĩkĩrakara mũno, andũ acio maarĩ arakaru. Aya na Ahabu matirĩ ũtiganu. Ngwĩciria ona kũrĩa matiarĩaga, ona kũnyua matianyuaga. Magĩcokanĩrĩra tũnyũmba-inĩ twa ndundu, tũnyũmba twa na thĩinĩ, tũrĩa tũciragĩrwo ũũru, tũrĩa tũigagwo ũgo na ũragũri, tũrĩa tũigagwo ũũru, tũrĩa tũciragĩrwo ũrĩa andũ mekũũragwo, magĩthiĩ ndundu, magĩgĩcira gũka kũhũrana na Jerusalemu nĩgetha makũgere ngero. No ta thikĩrĩria raini ya kenda, Mwathani arogocwo. No ithuĩ nĩ kũhoya twahoire Ngai witũ, na tũkĩiga andũ a gũtũrangĩra harĩo mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Mũtikuga ameni? Bwana asifiwe sana. To mwĩkuo mũtikiuge ameni na mwĩ muoyo, tondũ ameni yugagwo nĩ arĩa me muoyo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na nĩ kiugo gĩa kũngenia mũno kĩroko gĩkĩ, atĩ no ithuĩ nĩ kũhoya nĩ kũhoya twekire atĩa? Eh? Nĩ kũhoya twahoire. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũgũtoria mbara nĩ tondũ wa kĩ? Ũguo tũgũtoria mbara nĩ tondũ wa kũho? Tũgũtorania nĩ tondũ wa mahoya. Tũgũtorania nĩ tondũ wa gũthaithana. Tũkũhĩga nĩ tondũ wa mahoya. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga we Nehemia na andũ arĩa makaga rũthingo nao, Kiugo kĩa Ngai kĩroiga no ithuĩ nĩ kũhoya twahoire Ngai witũ na tũkĩiga andũ a gũtũrangĩra harĩo mũthenya na ũtukũ. Laini ya ikũmi. Nao Ayahudi makiuga atĩrĩ, hinya wa andũ arĩa makuuaga mĩrigo nĩũnyihanyihĩte, na ningĩ mahuti maya marũndĩtwo gũkũ nĩ maingĩ, na tondũ ũcio tũtingĩhota gwaka rũthingo rũrũ. Nacio thũ ciitũ ikiuga atĩrĩ, Mũtikamenya ũndũ o na ũrĩkũ, o na matikamenya ũndũ o na ũrĩkũ, o na kana mone na maitho, nginya o hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya thĩinĩ wao, tũmorage, tũtũme wĩra ũcio ũtige kũrutwo. Rĩu ona no ũrigwo atĩrĩrĩ, na no gwaka rũthingo-rĩ, na haha matiragĩtunyana acirika-rĩ, haha harĩa acirika maratunyanwo andũ a Ngai? Bwana asifiwe sana. Nĩ mehĩtĩra andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ andũ manarũgama mwanya-inĩ magatwĩhĩtĩra. Ngai ndũkanareke twage gũgũthaitha, ndũkanareke twage gũkũhoya tondũ nĩ ũtũheaga. Ndũkanage gũcokia mahoya maitũ tondũ ona ndundu yaikarwo tũnyũmba-inĩ twĩ nduma, Ngai no ũtwĩkagĩra hinya. Ona magongona mangĩrutĩrwo kĩgongona kĩa Ngai, ona niĩ ingĩrutĩrwo igongona kana mũciĩ ũrutĩrwo magongona, gũtirĩ igongona ona rĩmwe rĩngĩ succeed tondũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Andũ a Ngai manehĩtĩrwo makerwo nĩ mekũragwo nĩgetha wĩra wa Ngai ũtige kũrutwo. No ta menya we ndũgũkua, niĩ ndigũkua nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ngai ũyũ watũmire Nehemia atoranie nĩwe Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Ngai ũyũ nĩwe ũgũtũma tũtaũkwo nĩ ũhoro wa kĩgongona. Ngai ũyũ nĩwe ũgũtũma tũtaũkwo nĩ ũhoro wa wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Na nĩwe ũkũgitĩra kĩgongona gĩake nĩ tondũ nĩ gĩake. Nĩwe ũkũgitĩra wĩra wa moko make, nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko make. Na ithuĩ tũtue matua mega na marũmu, atĩ ona ndundu ciathio cia kũhũrana na Jerusalemu, ona cia kũgeria kũgera aikari a Jerusalemu ngero, matiĩtoria na matiĩhota. Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, Ngai we ũiyũirwo nĩ ũtugi, nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Gũtiramakania Tobia na Sanibalati macirĩte atĩa. Gũtiramakania Aamoni na Asidodu maigua ũhoro ũcio marakarĩte atĩa. Gũtiramakania maikarĩte ndunduku. Gũtiramakania mathagathaga mbaara atĩa. No tuoiga wĩ Ngai. Tuoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tuoiga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. We wonete ndundu cia andũ arĩa oru, we wonete ndundu cia Akalidei, we wonete ndundu cia Sanibalati, we wonete ndundu cia Tobia ona Arabu na Amoni na Asidodu, nĩ tondũ wa ruo rwa gwaka rũthingo rwa ngoro cia andũ, nĩ tondũ wa ruo rwa gwaka rũthingo rwa bũrũri, nĩ tondũ wa ruo rwa gwaka rũthingo rwa kĩgongona gĩaku. Twakũhoya we Ngai wa igũrũ, we wahoirwo nĩ Nehemia. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra tũkĩhoya, makĩhoya Ngai wa igũrũ, makĩhoya Ngai ũrĩa metĩkĩtie, no naguo ũhotani ũkĩonekana. Atĩ no ithuĩ nĩ kũhoya twahoire Ngai witũ, ithuĩ nĩ gwĩta twetire Ngai witũ, nake Ngai agĩtũigua. Rũcinĩ rũrũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ gwĩta tweta Ngai witũ, Ngai ũrĩa watoririe Sanibalati, Ngai ũrĩa watoririe Tobia, Ngai ũrĩa watoririe Arabu na Amoni na Asidodu, ona maikara ndundu matiahotire gũtoria Nehemia. Rũthingo no rwakirwo na rũkĩrĩka. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo. Nĩ kũrĩ ndundu ithiĩtwo nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mekĩtwo nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, no ithuĩ nĩ kũhoya tũkũhoya Ngai witũ, Ngai ũyũ ũtamũkagĩra magongona ma thakame cia andũ, Ngai ũyũ ũtamũkagĩra mahaki ma njino rĩu, Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ũyũ warutire mũriũ igũrũ rĩa kĩrĩndĩ, nĩwe twambararia rũcinĩ rũrũ, nĩwe twanenehia na nĩwe twagoca, nĩwe twambararia mahinda marĩ mothe, nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Wĩra ũyũ no nginya ũrutĩke, kĩgongona gĩaku no nginya gĩikare ta kĩgongona. Gũtiramakania Sanibalati abangĩte mbara yake atĩa, gũtiramakania Tobia ekwario tũrĩka atĩa, ona twanyararwo na twanyũrũrio, wĩra ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ witũ no ũkũũrĩkia. Gũtiramakania tũkũnyararwo atĩa na tũkũmenwo atĩa, gũtiramakania tũgũthinĩkania atĩa, no we wĩ Ngai, wĩ ũtũmĩte tũingĩre na kĩhingo kĩrĩa ũtũmĩte tũingĩre kĩo nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Gũtiramakania mĩbango ya Asidodu, gũtiramakania mĩbango ya Amoni na Tobia na Arabu, gũtiramakania ũrĩa Sanibalati oigĩte, no ithuĩ tũkũhoya Ngai wa igũrũ, ithuĩ tũkũhoya Ngai witũ, ũtũhotithie Ngai kĩgongona kĩa ma kũruta wĩra waku ũrĩa ũkwenda. Ihoya ritũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũhotithie Ngai kũruta wĩra waku ũrĩa ũkwenda, nĩ ũtũhotithie mũrĩithi mwega kũruta wĩra waku ũrĩa ũkwenda, nĩ ũtũteithie na ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũhotani waku ũtũkinyĩrĩre, kiugo gĩaku gĩtũkinyĩrĩre, ũmenyo waku ũtũkinyĩrĩre, ũtũhe hinya waku ũhora arĩa ohe, ũtũhe hinya waku ũhora arĩa arwaru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Sanibalati, thikĩrĩriai mũrĩ na Tobia. Ona inyuĩ Asidodi na Amoni, thikĩrĩriai. Ngai ũyũ tũrahoya nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũiguaga. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtoranagia. Ngai ũyũ nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtwĩkaga maũndũ ma thayũ. Ũyũ nĩ Ngai ũhotanaga. Ũyũ nĩ Ngai ũrathimanaga. Ũyũ nĩ Ngai wohoranaga. Ũyũ nĩ Ngai ũhonanagia. Ũyũ nĩ Ngai ũtũhotithagia kũrutũrũra hinya wothe wa ndaimono, kũmomora magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano, kũmomora mahinya mothe na mothamaki mothe ma thĩ, na kuorota na kũharagania magongona ma Caitani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Gũtiramakania ũiguĩte atĩa Sanibalati, gũtiramakania ugĩte atĩa Tobia, gũtiramakania mũthiĩte ndundu irĩkũ Asidodu, gũtiramakania nĩ ndundu irĩkũ mũikarĩte, gũtiramakania mũ nyũmba-inĩ irĩkũ mũkĩruta magongona ma ũhoi wa mĩhianano, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Ta atĩ mĩkĩre yanyu ya maũndũ nĩ twamĩagĩra kĩene, nĩ twamĩagĩra kĩene, nĩ twamĩagĩra kĩene, nĩ twamĩagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ ũthamakaga mũhuro wa riũa, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Sanibalati nĩ aiguĩte na akaigua ruo nĩ tondũ wa roho wake wa ũiru. Ũgũthinĩkana na ũiru waku, ũgũthinĩkana na cioho ciaku, ũgũthinĩkana na ũhinga waku, Tobia na mĩario yaku mĩũru, ũgũthinĩkana na nĩmĩ ciaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ashidodu, thikĩrĩriai, na Amoni, gũtiramakania mũikarĩte ndundu irĩkũ. Ithuĩ rĩrĩa tũramenyire nĩ mũratũkĩrĩra, nĩ Ngai wa igũrũ tũrambararirie, nĩ Ngai wa igũrũ tũranenehia, nĩ Ngai wa igũrũ tũragoca, nĩ Ngai wa igũrũ tũrambararia, nĩ Ngai ũtacenjagia, nĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Gũtiramakania Asidodu macirĩte atĩa, gũtiramakania Sanibalati oigĩte atĩa, gũtiramakania Tobia arĩtie ũru atĩa, no kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ gĩkũrũgama na nĩ gĩkũhotana. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tũwagithĩtie kĩene. Athamaki aiti thakame na ahoi mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro nao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha na rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, wĩra ũrĩa tũkũruta wĩ moko-inĩ maku. Tũtegwĩtigĩra Sanibalati, tũtegwĩtigĩra mĩario ya Tobia, tũtegwĩtigĩra Asidodu na Amoni. Ona mwaikara ndundu, ona mwaruta magongona manyu, matiĩkinyanĩra. Twaharagania magongona manyu, twaharagania wĩra wanyu, twahĩngĩcithania nĩmĩ cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Ngai ũtũiguaga, we Ngai tũhoyaga, we Ngai twambararagia, we Ngai twĩtaga getĩka, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtiramakania ndundu cikarĩtwo ihana atĩa, gũtiramakania thugundo ithugundĩtwo ihana atĩa, ta atĩ wĩ Ngai watoranĩirie Nehemia. Nĩ ũgũtũtoranĩria wĩra-inĩ ũyũ, nĩ ũgũtũtoranĩria ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ ũgũtũtoranĩria wĩra-inĩ ũyũ, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, amen, amen. Thank you. Mawĩko ma Mwathani nĩ makũgegania. Gũtirĩ na gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩ tawe. We wĩ Ngai mũnene, amũkĩra ũgoci. Ti-itherũ nĩwagĩrĩire. Gũtirĩ, gũtirĩ na gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩ tawe. We wĩ Ngai mũnene, amũkĩra ũgoci. Ti-itherũ nĩwagĩrĩire. Gũtirĩ, Gũtirĩ na gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩ tawe. We wĩ Ngai mũnene, amũkĩra ũgoci. Ti-itherũ nĩwagĩrĩire. Wombire igũrũ na thĩ, njũũĩ na irĩma, mĩkuru na mĩikũrũka, na nyamũ ciothe cia thĩ. Wombire igũrũ na thĩ, njũũĩ na irĩma, mĩkuru na mĩikũrũka, na nyamũ ciothe cia thĩ. Gũtirĩ, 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 Tũgũcokerie ngatho nĩ mawĩko manene nĩkĩo twĩ mbere yaku. Tũgũcokerie ngatho nĩ mawĩko manene. Amũkĩra Nĩma gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Nĩguo Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũnyitanĩire nao rũcinĩ rũrũ. Amen. Arĩa makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Amen. Arĩa ũthurĩte na ũkaamũra mahinda maya ma ithirĩro. Amen. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online. Amen. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Amen. Ndaria kĩrathimo na wega waku ũmakinyĩrĩre Amen. marĩ mabũrũri-inĩ marĩa marĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga indo ciao wĩra-inĩ ũyũ waku. Amen. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mahũthagĩra namba ici ciakwa. Amen. Arĩa mahũthagĩra paybill number na account number ya kanitha. Amen. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Na ndoiga indo ciao itigũtuĩka cia tũhũ. Nĩ igũgũtĩithia na ikũgocithie. Mawĩra mao marathime, rathima mĩnoga yao, rathima thigino yao. Magongona mothe marutaga, rekaga magakinyanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Mangĩgathiĩrwo ndundu nĩ Sanibalati, Jehova mangĩgagwĩta ũkamaigua, mangĩgakũhoya ũkamahe, mangĩgakũria ũgitĩri ũkarekereria ũgitĩri, mangĩkarwara mahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marĩ barabara-inĩ matigithũkanagie na mĩtino yothe ya barabara nĩ tondũ wa indo iria marutaga, nĩ tondũ wa mĩhothi ĩrĩa marutaga, nĩ tondũ wa icunjĩ cia ikũmi iria marutaga, ona nĩ tondũ wa maciaro ma mbere. Magongona mothe marutagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rekaga magagũtĩithia na magakũgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. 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 Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Amen. Tũgũkinyia hau mahoya ma rũcinĩ na tũgũkinyia hau ũmũthĩ nĩgetha tũgĩe na mahinda ma gũkĩgĩa na gũkĩhoya mathaa macio mangĩ, na ithaa rĩa thaa kenda no tũrĩkorwo twĩ kuo, na mahoya ma hwainĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩrie na atũhotithie no tũgũkorwo twĩ kuo, na tũkũrĩkĩrĩria ũmũthĩ tuohore andũ rũciũ na Sunday na Monday, tũrokanĩre Tuesday na tũthiĩ na mbere. Nĩ wega kũheaga andũ time ya kũhurũka, tũtikahane andũ arĩa moimagaraga makariganĩrwo nĩ mĩciĩ, mũtikariganĩrwo nĩ kwanyu. Ũguo Ngai witũ amũririkane tondũ maũndũ mothe no nginya mabalancwo na maigwo ũrĩa magĩrĩire. Na mũgĩthiĩ mũkĩhũre nguo tondũ rĩrĩ gũkũ mũrakĩhũragĩra nguo kũ? Tũtigũikara na gĩko andũ a Ngai. Na mũgĩthiĩ mũgĩthambe wega tondũ gũkũ tũmaĩ ti tũingĩ. Na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũguo twarĩkia mahoya ma hwaĩ-inĩ ũmũthĩ, harĩa Ngai witũ egũtwĩtĩkĩrĩria kũrĩkĩrĩria ho, nĩ njũĩ rũciũ tũtigakorwo kuo rũcinĩ, Sunday tũkĩrokanĩre, Monday ningĩ naguo mũhurũke, no Tuesday rũcinĩ tene tũkorwo twĩ gũkũ, tũkorwo twĩ gũkũ thikũ icio inya. Na mahoya maitũ ma thikũ 21 ona tũtarĩ kuo tũrĩ o mahoya-inĩ, na no ithuĩ matiĩkĩragwo mburĩki. Ũguo tũgũthiĩ na mbere na mahoya o harĩa mũndũ egũkorwo arĩa akorwo eiguĩte na akorwo enengeranĩte moko-inĩ ma Ngai. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũhingĩre na rwĩmbo nĩgetha tũkĩnyue gatubi okorwo tũrĩ arugĩre nĩ Pastor Lucy. Nĩ kwagĩire mũcemanio igũrũ gũgĩkirwo ki, gũkĩũrio nũ kwĩrutĩra kũhonokia ngoro ĩno. Mũrũ wa Ngai akĩrutĩra ona ũkĩrĩ mũthamaki, ĩgathia muoyo wakwa harĩ gĩkuũ na muoyo wakwa. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gũteithũra muoyo wakwa kanua-inĩ ga gĩkuũ. Ũthingu wa gũciarwo naguo warĩ nguo nĩgũkua-rĩ, na gũtirĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gũteithũra muoyo Gũtirĩ ũndũ kũremana, kũrũĩrĩra ngoro yakwa. Tuge gũtirĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gũteithũra, gũteithũra muoyo Kwihora, oh kwihora, Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya Rũma mũrĩ anyite ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kuoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Yeye ni baba yangu, yeye ni baba. Tũkĩhoya Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, we Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Indaramamashikaramakuyantoromomosia ribashikaramakuyanteramomosia rabi tuiguĩre tha ciaku Ngai wa muoyo, tũkinyĩrĩrie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Fellowship riganĩtie na Masese. Gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirio mũthiro wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte Kĩgongona kĩa Ngai gĩtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Elija Mũtisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu. Agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa 7 kũrĩa Shiro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia.